Samaria kwengaragu nakaruwe kawa mwerirari Sidoni kwa mutumia wadigwa Temoliro makuherere yarere tunde wekeri awanytere ile mai wenoyo noyo makeriga ode kibenda tumire urureo erija Samaria kwengaragu nakaruwe kawa mwerirari Sidoni kwa mutumia wadiwa. Asante sana, asante. Ruwada mekumanga letie Bishop Shokai na Shokai yoroha haru ikaraidi. Paul, odagi kamutu gatali. Odagi koi mutu. Kamuge dio le dada. Odagi koroi mutu kama yo. Ana mutika make. Mugidi mutaka idanetie goko ne gogothoka. Bushoke Bishop. Tumia kuno murata wa magutani ngwitiriiri. Nie no igogona la kugwamukira. Ajuge oriki. Guoko gwa kumamite he kunya guko thi mwethe iki no kiambiriria oguthi turathi thi mwethe na ni mukuona mathai ni mukuona ringai kutafunguliwa. I'm happy na juga ni ndirakena andu ayo theme haha kuona andu anini ithu twi yanyu ungiuria Miri angecine akwira kuyuria ngiri eihure was a big problem. Ate inyu ni murahota ginya goka gwika u ngai wanyu ni aritha na ngai wanyu aromwikira wega na niko he ginya timia rathe me haha ati gutiru kugimariria muri gwake ngai witu ni ekumuhe thaisha kinyirie mufe aromukinyiria mutigitaburuki mukumuge arathimwo ithe witu igwira andu aya tha no marathime no tume monage wega rathima andu aya mathikiriria atumia na nake na iretu na thuri reke wega uyu makinyire daria ociugo ithatu hoyai ni mukuheo mathai ni mukuona ringai ni mukuhingurirwo ngai witu areme gugwita haha mahe areme kumatha twarana nao matikainuke moko matheri na wareme kuringa ri hingura na ndukamoe ureke mature na umane mabata macoke marute wira thiini wari tware ngai the ona muri na mutheru. Amen. Thank you. May God bless you. Asante wega odo tutikire muranga tutire kuraihu na guitu na nitukinyire ikana itigua nigoda Mubea urore uri andu makwendete kuma na maundu maingi no andu mathura guka guku andu ayo othe ni arataku kwina aini aingi muno kwina bishops ona amwe tukorire guku magukinyite tene ni tondu ni makwendete na otoguo Bishop oiga muthenya wa umuthi ni ndakena muno ona twiranaga na Mubea maita maingi mwathani ni agutuhe indo cia guku na guku uri kuona murata waku aheo mwana witu tiga kuiba menya muheani ndanatira kuheana na ndanahe Mubea cia thira ikana itiguo ndakinya ha Mubea njiririe atiri ndugure giki uguo ni kuonania ona agura stina thira ona akiona agura ndanahota kugura ciothe ngai ndagira mwitikiririe ati gutwike ati okiria kiendio guku matangi ni Mubea witagirwo ngai twa mwana umwe ngai aramenyire aca ngunengera Mubea mwena uyu na ndige mwena uyu ungi ni tondu wa mundu ungi ungienda gutwika neighbor wake riu ngugikumia ngai muno tondu aria megukenerera kirathimo giki na ngoro theru mauma o toria tugire tukiambiriria magongona maria tugukona mwaka uyu maingi mamo ni makuhingura nyumba ondu ngai ni atuma twambiririe mwaka uyu na uhotani munene riu ri ona mathaa magithiete oro uguo ri itetete atungatiri itu matugeithie na aini aitu na aini ni aingi muno guku ngwendaga munjitikirie tuina ibungo igiri cia rumbo rugaga gutire njira ngai atangigera tera mundu ucio ungi gutikire atangigera nono na ngai angiuga ati rucio haha turugamite ha ondu naho no harendio na irobi gutire handu hatendagio ona hako harari hake
tungihingire bara mwena umwe ona haha no harendio na no kuhe mundu uri haha ukuheo oha riu ningi tugakorwo igongona haria hindi imwe ri hindi imwe murata wakwa ni anjetire agiaka Ngai madamuragia atiriri maya Ngai mama fiu Ngai mama atini guku ni Ngai ukuhete uyu akijira ni Ngai uhete na ndirenda atiriri nuna Ngai ucio uhete mwire ni wega ni kuhe riu ni ndariga gwa atiriri okay Ngai riu nini ukahe no guo wihoke kuwa Ngai ni munene muno tondu madandigire moko matheri na ni njui na kiria taheto no egwika atia tiga ni ithue tuonaga Ngai tata angituhe magutire mundu Ngai atangihe na kwa jara aria aitu atene tondu ni turona na guku riu turi guku ithuothe turi aingi gwenda kuga kiugo giki nigetha tuine rwimbo ruu no gukorwo ni woe Mubea hindi iria mwakomborete nyumba imwe ndwena karoho kabarurukite gakware karoho gataretikia ati mundu ni eka atia ni arathimwo aya Ngai tigai matharau riu thaici ndubati gutinda ukihura Mubea ubati guthii kuria Mubea mundu angienda gwakari guthiaga atia for instance toka Jose uyu ni murata wakwa muno uyu nona muthuri uyu tamuhurira irohe rwega apart from biashara nyingi iria arutaga ndimuita murata wakwa wa hakuhi uria ingigia na thina wa 100,000 no nemwo ni gutinda ngikomba mundu ndimuhuragira tondu niwe manager wa bengi twendete muno ya Unitas kuria Thika ngamwira Jose he handu ndakwama na tondu ona ndona ithano ndehaga hari weri ngaiga kuu ri ndunengera icio iganai na ni ngumenya uria ngwika atia nguciriha no gukorwo muthi ni no go introduce kwe Jose guku kwa Unitas guku marakanira na roni we wakirwo na gutire mundu ukamenya ni wekiri atia ni wakiirwo ikana itiguo no tondu ni wakorire karangu na nyumba ri na ndwendire kumenya karangu aruta nyumba kuri we wira waku ni gutinda guku gita karangu muici Unitas matondu ni meroragira mitandao ri makaugaga na kai mundu akiiyaku tondu no gukorwo ni maramenya kiria ndina kio nio mekiri atia tariu gukureke ngikwira bishop omwe ono ngenda gucenjia ngari yaku rucio onana na uyu rucio na ni Sunday uwetagwo Jose wa Unitas agutigirira mandi ugakorwo na ngari njeru okay aria makiuga hena nyamu cikoragwo rungu ruo ririri ni magatiga kuga marecambagia nyamu gutari na ni Unitas twekiri atia Mubea no muthi ungiigua ni ukwenda kugura haha hangi na nikio ndirerire Jose okay ndamwirire nona tondu kundu kuu kwina andu aingi andu mangienda ku invest ndiramwira igongona no konire Mubea ni ugoka Mubea nawe ungienda kugura giki kingi rucio tondu mundu umite mwako-ini ni ahumaga na ni endaga warie tondu nawe ciana wina nyingi tani aria na Jose nigutigita nini aria na Jose ukore ningi haha rucio ni hau ni haku ngugaga atiriri information is power kiria kirabatarania thaici tiko kuhura Apostle Teresia ni gukuria atiriri what do you do nyonia njira show me your ways na ningi kwira o niguo njikaga kana itigua ndo Ngai utondu gutire njira Ngai atangigera ni tukuona kana njira ni Ngai ni akugerera njira ya Unitas tuteithike uka Miriam wa Muthungu tuine ibungo icio igiri tu te gutire njira Ngai atangika atia ndimwire akugerera ha rugamai na iguru